Mbere ya kamiti ya itaro cia bamwe ya bunge, mwandiki mũgarũ ministry-inĩ ya thama Belio Kipsang augĩte thirikari nĩ yanjĩtie kabeini kugerera atongoria a matũra-inĩ nĩguo kũmenyithia a Kenya bata wa gũkorwo na kĩbandĩ. Rĩrĩ ibandĩ 520 ikomete ceceni Kenya maiyũririe na matigana gũciĩgĩra. Can be able to make sure these Kenyans who have gone out, given out their biometrics, given out their details, given out all that is required of anybody to get an ID, has done so, but have not collected their IDs. What we are now really doing is sensitization. Kipsang agĩtetera thirikari augĩte gũtirĩ mũndũ kuuma mabũrũri manja arĩ na kĩbandĩ ategereire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. We have alien IDs for those who are foreigners and are living in this country. Therefore, they get an ID, but the ID that they get is an alien ID, so that they can be able to participate in activities that they must participate, including getting a telephone, opening an account, and doing those things that he must do. Ibinda-inĩ o rĩu Kipsang erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ kũrĩ na wongerereku wa andũ arĩa marabatara passport, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũiyũria passport bũrũri-inĩ. The number of passports that we bring in every other time is quite high. We have just received 750,000 books for purposes of ensuring that any Kenyan who require our documents get without challenge. Maya mokete ona rĩrĩ thirikari yugĩte nĩ yanjĩrĩirie kũbe arutwo arĩa makinyĩtie mĩaka 18 ibandĩ thukuru-inĩ nĩguo makagĩa kanya ga gũikia kura mwaka wa kĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.